Mwathani agocwo, kiugo kia muoyo, Jesu witu anenehe, Jesu witu arogocwo. Nĩ rũcinĩ rwega, no ngĩona ngiuga nĩ rũcinĩ rwega nĩ tondũ nĩ ũranyona ona ndirĩ na kagoti, koguo ndĩ handũ nja, na gũkũ UK nĩ thiaga handũ ngarema ta mĩeri 4 kana 5 nĩyo ndĩnayo nĩgetha harĩrie mũgũnda wakwa, nĩme, ngethe mbembe kana nyeni, koguo nĩ nĩmaga ona ndĩrĩ o gũkũ UK. Hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga gũka ndĩna kĩgoti nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ na heho. Ti kũru mũno ũmũthĩ tondũ rĩera nĩ rĩroneka nĩ rĩrathiĩ rĩkĩagĩraga to 14 degrees, so we are very happy for God to give us another time to celebrate another season. God is a God of season, and so we want to thank God. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria na kiugo kĩa muoyo, o ta ũrĩa ndĩraigire nĩ ndĩmũmagĩrĩria na kiugo kĩa muoyo kĩrĩa Ngai arĩkoragwo ahete. Na mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kiugo kĩega mũno, nĩ tondũ nĩ kiugo kĩratũmĩrĩria mũndũ wothe arona ta etereire Ngai na Ngai ndarĩ aroka. Nĩ kiugo kĩega mũno. Kiugo kĩu kĩraima thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 kamũhari ka 31, nakĩo kĩraiga atĩa? Kĩraiga ũũ: no rĩrĩ, arĩa mehokete Mwathani marĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta rwĩgĩ, mahanyũkage matekũnoga, na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Praise the name of the Lord. Kĩu nĩ kiugo kĩega kĩraiga atĩrĩrĩ, arĩa metagĩrĩra Ngai. We nĩ wetagĩrĩra Ngai? We nĩ wetagĩrĩra Ngai akũhingĩrie maũndũ marĩa ũrenda, kana we ũthiaga mbere, kana we ũgebangĩra, kana nĩ ũmenyithagia Ngai maũndũ marĩa ũrenda no kamweterera nĩgetha akũhingĩrie maũndũ macio? Koguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa metagĩrĩra Ngai nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ. Praise the name of the Lord. So nĩ mahinda maigana atĩa wetereire Ngai no kaigua nĩ ũrorwo nĩ hinya? No angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Ngai, Jesu Kristo araiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wetagĩrĩra Ngai, kaũndũ kau wetagĩrĩra Ngai akũhingĩrie, nĩ ũrĩgĩaga na hinya mwerũ. Especially rĩrĩa gaikarire mũno ũkaigua rĩu nĩ tonogire, no Ngai araiga atĩrĩrĩ, wamweterera nĩ ũrĩgĩaga na hinya mwerũ. Na akaiga atĩrĩrĩ, ũrĩũmbũkaga ta nderi ũtekũnoga. Nderi no nĩkĩ? Ĩtagwo eagles, nĩ ĩrĩa ĩthiaga ĩkombũka ona thata ici ta rĩu gũkũ kwĩ winter, ndĩnogaga kwĩna heho, no nĩ ĩhotaga kũmbũka igũrũ mũno mũno mũno. Rĩrĩa situation kũrĩa thĩ ĩtarĩ njega, nderi no ĩhote yũmbũke igũrũ mũno. Noguo nĩguo ũrenda nawe wĩyũmĩrĩrie atĩ nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ beyond mathĩna-inĩ macio maku, kana challenge ĩrĩa ũragerera, ũgathiĩ beyond that, ũkaga kwĩiguĩra tha, ũgeterera Ngai, na ũkenda kwĩhe hinya na kwĩyũmĩrĩria nĩgetha ũthiĩ igũrũ wa mathĩna macio wĩnamo. Ũtige kwĩiguĩra tha, no ũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere gweterera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndũrĩ hĩndĩ ũkanoga. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ ũrĩthiaga na magũrũ ũtekũnoga. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtiramakanie, tũtiraria ũhoro wa gũthiĩ na magũrũ. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ rũgendo rũu ũrathiĩ, rũgendo rũu Ngai akũgereirie, kahinda kau ga challenge wĩnako, kau Ngai arakũgereria, ũrĩthiaga ũtekũnoga. Praise the name of the Lord. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũũmĩrĩria atĩ weterere Ngai, tiga gũthiĩ mbere, eterera. Ona andũ arĩa angĩ arata aku mahĩtũka kana makũhũtũka, we eterera, tiga gũthiĩ na mũbango waku, eterera Ngai nĩgetha nake Ngai athiĩ agĩkũheaga hinya ũhote gũthiĩ ũgĩetagĩrĩra ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩeterera. Okorwo nĩ wĩra, okorwo nĩ family, okorwo nĩ marriage, thiĩ wetereire Ngai. Kĩrĩa gĩothe ũrenda, thiĩ wetereire Ngai ũtekũnoga, tiga gwĩtũma mbere. Ũguo nĩguo Jesu Kristo araiga, Ngai nĩ arĩkũheaga hinya, nĩ arĩkũmagĩrĩria, ũkũhana ũrĩthiaga far beyond mathĩna macio wĩnamo, kana matrial macio wĩnamo, ũrĩthiaga igũrũ rĩamo tondũ nĩ wĩhokete Ngai na nĩ wetereire Ngai. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũũmĩrĩria, ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkũhe hinya, nĩ egũkwambararia, nĩ egũkũrestore. Eterera tu, o hau hanini hatigarĩte, eterera na Ngai witũ nĩ egũkuonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũgĩe na mũthenya mwega. Kĩu nĩkĩo kiugo kiuma kĩa kiugo wa ndirema mũthenya wa ũmũthĩ. Baraka sana. Mwathani agocwo, kiugo kĩa muoyo, Jesu witũ anenehe, Jesu witũ arogocwo.
nĩ rũcinĩ rwega no ngĩona ngiuga nĩ rũcinĩ rwega nĩ tondũ nĩ ũranyona ona ndirĩ na kagoti, koguo ndĩ handũ nja na gũkũ UK nĩ thiaga handũ ngarĩma ta mĩeri 4 kana 5 nĩyo ndĩnayo nĩgetha harĩrie mũgũnda wakwa, nĩme, ngethe mbembe kana nyeni, koguo nĩ nĩmaga ona ndĩrĩ o gũkũ UK. Hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga gũka ndĩna kĩgoti nĩ ũndũ wa ũrĩa kwarĩ na heho. Ti kũru mũno ũmũthĩ tondũ rĩera nĩ rĩroneka nĩ rĩrathiĩ rĩkĩagĩraga to 14 degrees, so we are very happy for God to give us another time to celebrate another season. God is a God of season, and so we want to thank God. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmũmĩrĩria na kiugo kĩa muoyo, o ta ũrĩa ndĩraigire nĩ ndĩmũmagĩrĩria na kiugo kĩa muoyo kĩrĩa Ngai arĩkoragwo ahete, na mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kiugo kĩega mũno nĩ tondũ nĩ kiugo kĩratũmĩrĩria mũndũ wothe arona ta etereire Ngai na Ngai ndarĩ aroka. Nĩ kiugo kĩega mũno. Kiugo kĩu kĩraima thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 40 kamũhari ka 31, nakĩo kĩraiga atĩa? Kĩraiga ũũ: no rĩrĩ arĩa mehokete Mwathani marĩgĩaga na hinya mwerũ, marĩũmbũkaga na mathagu o ta rwĩgĩ, mahanyũkage matekũnoga, na mathiage na magũrũ matekũigua ta matarĩ na hinya. Praise the name of the Lord. Kĩu nĩ kiugo kĩega kĩraiga atĩrĩrĩ, arĩa metagĩrĩra Ngai. We nĩ wetagĩrĩra Ngai? We nĩ wetagĩrĩra Ngai akũhingĩrie maũndũ marĩa ũrenda, kana we ũthiaga mbere, kana we ũgebangĩra, kana nĩ ũmenyithagia Ngai maũndũ marĩa ũrenda no kamweterera nĩgetha akũhingĩrie maũndũ macio? Koguo kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ arĩa metagĩrĩra Ngai nĩ marĩgĩaga na hinya mwerũ. Praise the name of the Lord. So nĩ mahinda maigana atĩa wetereire Ngai no kaigua nĩ ũrorwo nĩ hinya? No angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Ngai, Jesu Kristo araiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wetagĩrĩra Ngai, kaũndũ kau wetagĩrĩra Ngai akũhingĩrie, nĩ ũrĩgĩaga na hinya mwerũ, especially rĩrĩa gaikarire mũno ũkaigua rĩu nĩ tonogire. No Ngai araiga atĩrĩrĩ, wamweterera nĩ ũrĩgĩaga na hinya mwerũ, na akaiga atĩrĩrĩ, ũrĩũmbũkaga ta nderi ũtekũnoga. Nderi no nĩkĩ? Ĩtagwo eagles, nĩ ĩrĩa ĩthiaga ĩkombũka ona thata ici tarĩ gũkũ kwĩ winter, ndĩnogaga kwĩna heho, no nĩ hotaga kũmbũka igũrũ mũno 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 rĩrĩa situation kũrĩa thĩ ĩtarĩ njega. Nderi no ĩhote yũmbũke igũrũ mũno, noguo nĩguo ũrenda nawe wĩyũmĩrĩrie atĩ nĩ ũrĩhotaga gũthiĩ beyond mathĩna-inĩ macio maku, kana challenge ĩrĩa ũragerera, ũgathiĩ beyond that, ũkaga kwĩiguĩra tha, ũgeterera Ngai na ũkenda kwĩhe hinya na kwĩyũmĩrĩria nĩgetha ũthiĩ igũrũ wa mathĩna macio wĩnamo, ũtige kwĩiguĩra tha, no ũthiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere gweterera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndũrĩ hĩndĩ ũkanoga. Kĩrĩkanĩro gĩkaiga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ ũrĩthiaga na magũrũ ũtekũnoga. Praise the name of the Lord. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, atĩ gũtiramakanie, tũtiraria ũhoro wa gũthiĩ na magũrũ. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ rũgendo rũu ũrathiĩ, rũgendo rũu Ngai akũgereirie, kahinda kau ga challenge wĩnako, kau Ngai arakũgereria, ũrĩthiaga ũtekũnoga. Praise the name of the Lord. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũũmĩrĩria atĩ weterere Ngai, tiga gũthiĩ mbere, eterera. Ona andũ arĩa angĩ arata aku mahĩtũka kana makũhũtũka, we eterera, tiga gũthiĩ na mũbango waku, eterera Ngai nĩgetha nake Ngai athiĩ agĩkũheaga hinya ũhote gũthiĩ ũgĩetagĩrĩra ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩeterera. Okorwo nĩ wĩra, okorwo nĩ family, okorwo nĩ marriage, thiĩ wetereire Ngai. Kĩrĩa gĩothe ũrenda, thiĩ wetereire Ngai ũtekũnoga, tiga gwĩtũma mbere. Ũguo nĩguo Jesu Kristo araiga, Ngai nĩ arĩkũheaga hinya, nĩ arĩkũmagĩrĩria, ũkũhana ũrĩthiaga far beyond mathĩna macio wĩnamo, kana matrial macio wĩnamo, ũrĩthiaga igũrũ rĩamo tondũ nĩ wĩhokete Ngai na nĩ wetereire Ngai. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkũũmĩrĩria, ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũkũhe hinya, nĩ egũkwambararia, nĩ egũkũrestore. Eterera tu, o hau hanini hatigarĩte, eterera na Ngai witũ nĩ agũkuonekanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũgĩe na mũthenya mwega. Kĩu nĩkĩo kiugo kiuma kĩa kiugo wa ndirema mũthenya wa ũmũthĩ. Baraka sana.